Amwe yao nimekinyitie thibitari guthurimwo na kwamukira urigiti. Aikari aya mekinyitie thibitari thutha wa ngui na nyau iria ciarire nyama ya ng'ombe yo kwambiriria gukua na ingĩ igakorwo na wĩimbo ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratarĩria. Muingi wa itura ria Gatĩ igũrũ wodi-inĩ ya Kahumbu-inĩ mwena wa Gatanga nimerega kũrĩa kĩmandi ng'ombe yakuire kũrĩa magayanaga nyama cia werere hamwe na ngui na nyau cia itura rĩrĩ makĩiyũkia watho wa hiti namba 9 atĩ kĩndũ kĩoneku gĩtirĩ mũhũthia. Na thutha wa thikũ 5 gũtirũka ngui na nyau irambĩrĩria gũkua ĩmwe kwa ĩmwe iria ingĩ ikĩgĩaga na ũimbo tarakũrĩkana naguo mũingĩ ũrambĩrĩria gwĩkũa marĩire ng'ombe yakuĩte kumana na mũrimũ wa mũrirũ. Ndokĩrire kĩroko ngĩona ng'ombe ĩkĩinaina yainaina-rĩ yacokire ĩkĩgwa ĩgĩka atĩa ĩgĩkua. Andũ a itũra ngĩmera ũkai mũthikithie ng'ombe ĩrĩkũ anake makiuga nĩ mekũrĩa. Rĩu-rĩ ngĩgeria kũgiana nao makiuga ĩno na ti ndwaru. Nĩ ageririe kũng'ang'ana na anake itũra aya makĩĩtaga jeci akĩmera rekei tũthike ng'ombe ĩno, no nĩ ũndũ wa pressure ya anake makĩmwĩra atĩ ng'ombe ĩthĩnjĩtwo ĩgaita thakame nĩ ĩkoragwo ĩ njega. Rĩu nĩ makĩrĩire ng'ombe ĩyo na thikũ igĩthiĩ cigana ũna nĩguo ngui irakuire. Mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ James Mburu na mũnini wa County Commissioner Patrick Olekiok magĩkinya itũra-inĩ rĩrĩ na kũria mũingĩ gwĩkinyia thibitarĩ na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Twakinya ũndũ ũrĩa uma wa mbere nĩ kũmaregister na nĩ twakorwo na andũ 91 arĩa matakinyĩtie mĩaka 12 moima 30. Koguo arĩa mena miaka 12 gũthiĩ na igũrũ ni acio ni 61. Thibitisha kwamba paka na umbu walikufa na wengine wamefura koo na wanatoa pofu. Immediately tukashauriana na our boss DCC akatuguide kwamba watu wote waweze kuletwa hapa. Aya nĩ hamwe andũ agima o gwata ciana arĩa marahanyũkirio thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Mũkarara na kwamũkĩra ũrigiti. Maabitha aya nĩ mahoete MCA wa gũkũ Kahumbu-inĩ Gacũi wa Mũngai kwaranĩria na thirikari ya kaunti ya Murang'a na gũtigĩrĩra mahiũ mothe thĩinĩ wa wodi ĩno nĩ mathecwo njanjo nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema makĩria. No ngari njethire ndahũra thimũ ngari ciethwo iria komobaraici andũ twakua itũra igima twara harĩa thibitarĩ-inĩ wa Mũkarara. Ndacoka ndahũrĩra the medical officer of health wa Gatanga sub county kũrĩa kĩrwara thibitarĩ agĩtũma timu yake nĩgetha andũ acio mathondekwo. Mũtugo ũyũ wa andũ kũrĩa nyama cia mahiũ makua nĩ ũkũmithĩtio mũingĩ ũkĩũrio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na gũtigagĩrĩra nyama iria mararĩa nĩ ndore nĩ ataaramu a ũkinyanĩru wa nyama. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah wa Mbui wa Mwangi. Na rĩu gũkirĩte kĩeha na ihoru itũra-inĩ rĩa Akwis wadi-inĩ ya Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 20 kũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga hwaĩ wa ira akĩinũka na mwĩrĩ wake kuonekana mũkĩra wa barabara mwena ũyũ. Rĩu aikari a mwena ũyũ nĩ morĩtie thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri wao na gũthuthuria na gwĩkia ngono andũ arĩa maratabanirie ngero ĩno. Wanjeri wa Kariuki ena ndeto ĩno makĩria. Nĩ aikari a Akwis Subukia arĩa maikaraga mũhaka-inĩ wa icigo mbunge cia Subukia na Rongai maihũrĩtwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wa Wanjirũ Ng'ang'a mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 20 ũtetwo kĩhinga-inĩ kĩmwe mũkĩra-inĩ wa barabara. Wanjirũ ararutaga wĩra wa makanika kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Gĩborojo iria rĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thubukia mbere ya tonganĩte na gĩkuũ gĩake hwaĩ wa ira. Tiria mbere gwĩkĩka ciiko ta icio na harũĩ he mũthuri woragĩirwo na haha na kĩũndũ kĩu gĩthirĩte ũguo. Rĩu tũkũragia thirikari okorwo ĩingĩrĩre handũ haha mwena wa Rongai ũrorwo mũno ha ikuũ iria ciĩkĩkĩte ti nini na nĩ njũru mũno. Aikari mwena ũyũ nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ rĩu makĩenda thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Nĩ tũroria andũ a wendi mwega na thirikari hamwe atĩrĩrĩ tũgũtũra tuonete mathĩna maya nginya rĩ
uyu uma wa kana na tutiwe rucio ni kwao riu tugakihoya andu aria mothe meka investigation ire maturehere report tukimenya no agithamanagie na njera tutige kuona undu toyo ringi rucio tondu na ithu twina ciana turarera. Oho aikari ni maugite ihinga iria iri barabara-ini iria iratwikania matura-ini mao na imwe cia itumi iria cihungireirie uhaguku wa ugitiri mwena uyu. Handu haha uguo ni hakoretwo hena guoya muru muno kuma kona eno uguo gaikuruka uguo hure kona eno ingi hake andu atanakinya ndaraca hena guoya wiho muru muno tondu ni imo na ngwiciria na mukirora ni murona bara ni igite mahuti muno. Mbeũ njĩthĩ nĩ moritwo gwĩthemana na njohi na ndawa cia kũrebia kuona nĩ imwe cia maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ciĩko ta ici. Andũ memenyerere muno anake aitũ nĩ tondũ ndawa ici cia kũrebia nĩ cirehete mathĩna maya na ũnyui wa bangi tondu andũ acio marekire ũguo ti atĩ nĩ andũ mena ũgima wa hakiri. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Akwis gĩcigo mbunge gĩa Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Riboti yake hamuno makiria. Na riu thutha wa uria wari minister wa ugitiri wa thiini thirikari-ini ya Uhuru Kenyatta gucoka bururi-ini, gucoka gwake ni kurumurite ciuria cia mwerekera uria uteti wa bururi ukuoya mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 na ona gutwika wendaigana kumukania mito yake ya gukana hitahitanira giturwa kia president kiama kia Jubilee ni kiriga kwandirira kunyita mbaru Fred Matiang'i ukarirukia federa yakio githurano-ini kiu undu uria riu athathauri a maundu ma kiuteti maugite wahota gutindikiriria President William Ruto kwarira weru ndama yake ya kiuteti. Fred Okengo Matiang'i ambiririe ta minister wa ukinyaniria na thutha ucio akioerera ministry-ini ya githomo na kurumirira gikuo kia Joseph Nkaiseri akioerera ta minister wa ugitiri wa thiini rungu rwa thirikari ya Jubilee. Na thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuiyukia utongoria, Matiang'i ndakoretwo bururi-ini kwa ihinda ukirikana akoretwo kirutira wira ruhonge rwa World Bank mwena wa Washington DC bururi-ini wa Amerika, no thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuonekana kuranwo na muingi, ritwa ria Matiang'i rikoretwo rikigwetwo ni amwe gukorwo ari mwagiriru gukang'ethanira na Ruto ndebe-ini githurano-ini kia mwaka wa 2027. Mwena wa Mount Kenya we comfortable nake, mwena wa Gusila we comfortable nake, na mwena general mwena wa Nyanza ni raithi muno kwendia Matiang'i mwena ucio, na ningi kuri andu ayethi tondu andu acio ni ingi muno na imenda wikia kura na makona influence uguo ni candidate ungi kumwendia ni wira wina raithi muno tondu ni yendetie we mwene. Gucokereria bururi-ini kwa Matiang'i kwahota hihi kugarura mwerekera wa uteti bururi-ini angikorwo ni kwamukira unyiti mbaru kuma mwena wa mung'ethaniro na mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z, undu uria hihi ugutindikiriria President Ruto gwicurania keri uria ekwarira giuthi giake gia kiuteti. Mathafu ma o presidency ma 2027 macenjetie na njira nene muno tondu ti politician urero agatuika candidate ni technocrat kana muruti wa wira, mundu wikaini ura rutaga wira, na ningi kwina gurufu ingi nene muno yukite ya andu ayethi na professionals. Thirikari by the professionals ni megwikia kura acio othe marora mundu mangi trust no Matiang'i, no ugiukire mundu ungi, no at the moment kana kwa ihinda riri mundu uria marona ni Matiang'i. Mwena wa mung'ethaniro ari ni hamwe na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka, mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa na uria wari munini wa President Rigathi Gachagua makoretwo makionania mbica ya gukorwo makieria rumwe na Matiang'i ona thengia yake gukorwo atari bururi-ini. Kiama kia Jubilee nakio gikianirira kumunyita mbaru githurano-ini kia mwaka wa 2027 na gutiri handu Kioni augite Matiang'i ni presidential candidate wa Wiper, werugano wa Jubilee, na ningi ndamuthikiriria kiaria wiki ino he andu araugire ndari na thina na kurutana na andu aria nginya rigiji hari uria makaiguithaniria uria makaruta we. I'm very happy to see all of you and I'm very happy to be home. Asante sana, tuombe Mungu atusaidie tukipata kupumzika kidogo, alafu tutapata nafasi ya kuongea sisi wote pamoja. Si namna hiyo? Asante sana na Mungu awabariki. No na gukiri uguo athathauria maundu ma kiuteti maugite Matiang'i ahota hihi gufatara gucenjia mwikire wake wa maundu
Angikorwo niguo gukinya ni akang'ethanira na Ruto aige kiaheri-ini ngũbia yake ya utaaramu wa uruti wira na ingire utetine igana kwa igana. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe. Uyu ni mutamburuko wa mohoro, reke twikirie oro ringi oro hanini no twina riboti makiria wana twacokereria.